tugicokereria ndagitari itanoka kuri we emergency pills morning after kwa tuika ati stock ndagitari kuna 200% sale cia condoms riu ndugitwire maundu ma condom ni njega nwike gatuma nguri ukuo yes nyamu ino ya wendo yokaniria weekend yes riu tiga uguo ciana ikahinga rucio nona riu horo aya condom ni ciendio ni njega ire maundu igitagira kuri irataruka ati ciendio iria itagutaruka tondu yagitaruka ni useless koguo andu mamenye quality magure condom biu ogo ni magakomania tondu condom ire mirimu iria igiragiriria not ti yothe nigiragiriria HIV nigiragiriria gonorrhea gatego he karenderirwo ati karahua miruri karathondekwo na milioni na ni karacoka na ni karambite guthirathira thi tori ni karacoka gacokete biu so kindu kiria giothe kiumaga na muthuri ejaculate hinya wa mundurume kindu kiria gikuagwo ni hinya wa mundurume ri kiu ni kigitagirwo ni condom tondu riu giitagwo condom-ini handu ha guitwo thiini wa mutimia gigaitwo condom-ini mutimia ni host mutimia ni host no kuamukira riu kuri mirimu imwe itaguteithio ni ndeto icio ta twira ni iriku mirimu iria dindaga ngeina itagwo HPV human papilloma virus the commonest murimu uria muingi muno sexually transmitted thi yothe o ati andu ana out of 5 menaguo 80% ate thiini wa thi bilioni 7 80% manahutio niguo njira ino kana iria ingi hihi manahutio makiunina kana manahutio magikara naguo no 4 out of 5 andu ana hari andu atano ni makauma mahutitio ni murimu ucio na murimu ucio ri tondu uhutanagio kingothi gwa kingothi ucio ndugitagirwo ni condom koguo condom ucio ti guteithia kuri mirimu ingi itaguteithia kuri murimu witagwo syphilis eyo ndiguteithia syphilis eyo ndiguteithio ihutagia ngothi ndiguteithio hari ungi witagwo chlamydia na of course indo ta ici tureta E. coli icio itiguteithio ni condom ate chlamydia ni njuru muno chlamydia ti njega kwanja hari mutimia ni thiaga kuhinga mikiha no ta wa gatego ithiaga kuhinga mikiha koguo ni uguthata no ti tondu wai na thina no tondu wa mirimu ino ni undu wa mirimu ino ni uguthata koguo ti undu mwega riu megwika atia ka matige ndeto ici korwo mundu mahotania tucoke okirikaniro-ini ati kwakirwo mutimia na muthuri mari o eri na monanaga o riria mahikania ri korwo andu marumirira uguo hihi niguo kugithi wega itaroka kuri ndagitari ri ti kwina nginya gonorrhea ya kanua na kinyona maitho ati irarwara nginya testis yes TB ndiri handu itahutagia riu kuri mundu ukugia TB umuthi kuri mundu ri ati kuri uri inukia aria hihi marithi mamunyane na mundu uma na TB ri ni mari inukia TB gonorrhea ni undu wa riri we bisexuals kuria ngina oral sex maundu macio mothe makuna ati undu wa kiriu the name ya kiriu riu ni kuga ati riu mirimu atwikire ya gutukana o ate murimu tuo ati urehaga ruharo ri ni unyitaga kanua tondu riu njira cia kuingirana na kuria njira ya kioro gucoka kuingirana na kanua ndeto nyingi gukarehe thina riu ta njira ati gonorrhea no rirehe mari thina wa ngoro gonorrhea nayo yumire na kuria iruma cia tumutumu uri ugire yoka ningi kanua no iricoka kurehe murimu wa ngoro in fact gonorrhea wega wayo ri no yuke kanua na thie njira ya mwana iwe rugamagira hau kiria kirehaga ndeto cia ngoro ri ni witagwo syphilis na ni murimu utari mwega ati nukurukagia tondu tuona guku ni syphilis
ndiũĩka nĩ syphilis no syphilis nayo ĩhũraga ngoro, ĩkahũra meciria, ĩkahũra ngothi, ĩkahũra literally kũndũ guothe. Tertiary stage. Rĩu tertiary nĩ ũkũgũrũka. Na rĩu ĩrĩ gũkinya tertiary ndĩhotaga gũthondekeka. Ĩrĩ primary karonda ka mbere rĩ ithondekekaga, kana ĩngĩkorwo ĩrĩ ya kerĩ, na ndinauga andũ matikageithanie moko, stage ya kerĩ yũkaga gũtũratũrĩka moko na makinya, na hĩndĩ ĩyo ũngĩgeithania na mũndũ nĩ ũkũnyita syphilis, arĩ na maũndũ macio, nawe ũkorwo uma na karonda nĩ ũkũgĩa syphilis. Rĩu ĩyo onayo nĩ hotaga gũtritwo, na wega wa syphilis nĩ atĩ mũtritĩre wao nĩ very easy, ũkũheo antibiotic na nĩ gũthira, no ĩrĩ gũkinya tertiary nĩ ũguo. Kĩa mũico nĩguo njũke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ. Yes. Herpes. Ũrakora andũ no kũmumunyana nginya mwana mũnini moka kuona ciana no kũmumunya, wakora kwĩna kĩci njũĩ mwana aragĩte herpes ũndũ wa kũmumunya. Andũ ciana ibatiĩ kũ protectwo na mata ma andũ agima, tondũ nake ũyũ ndũramenya kũrĩa oima kana kũrĩa araima. Herpes nĩ virus na kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu ĩrĩa tũrĩkaga haha mũico wa kĩromo. Yes, mũndũ arĩ na homa rĩ, that is herpes. Na rĩu ĩyo nĩ njũru. Ti njũru in the sense atĩ other than gũgũtũrĩkia hau rĩ, ndĩrĩ ũndũ ũngĩkaga. Herpes citũrĩkagia ngothi. Kũrĩ herpes iria njũru biũ na herpes iria twĩtaga simplex citarĩ njũru. No herpes kũrĩ njũru biũ ingĩrĩ hakinya na kũu ciĩga cia thĩinĩ gũthũkia na kinyũ na ngoro icio na everywhere. No herpes ĩno ya haha ya kũgwatanio ĩyo tu nĩ homa. Ĩyo nĩ homa na ikaraga hau. Ũru wa herpes nĩ atĩ ĩnyitaga nerves nĩkĩ? Ĩnyitaga nerves. Ĩgathiĩ ĩkĩimbagia tũ nerves twa. Kana miutha, ndiũ kana kĩo kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu gagagĩkorwo karĩ na ruo piũ. Na ũru again wayo nĩ atĩ noyo ĩninaga. Nĩ kehithaga? Wonaga ũkaumĩra mwaka ũyũ rĩ. Nĩ gagacoka mwaka ũrĩa ũngĩ? Rĩu ũngĩkorwo no ũndũ ũgũtũma gacoke. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ immunity nĩ yaikũrũka. Ta rĩu wĩna diabetes nĩ gagũcoka. Ta rĩu ũrĩ na nĩ wagĩa pneumonia nĩ gagũcoka. So maũndũ marĩa mothe mangĩhota gũikũrũkia immunity ũrĩa mũhũranĩri wa mwĩrĩ na mũrimũ rĩ nĩ ũtũmaga gacoke. He mũtumia ũratwandĩkĩra ndagĩtarĩ. Nĩ wĩharĩirie? Ndĩharĩirie. Aroiga topic njega. Mũthuri wakwa kĩga gĩake nĩ kĩgonyokanu. Twĩke atĩa? Ndũĩ, thoma message. Ndũĩ andũ mahota gwĩciria. Thoma. My husband have a problem with his scarf, so he can get treatment. Nĩguo kĩũrĩtie. Rĩu nĩkĩ kĩu? Kĩũria kĩega. Kũgonyokana nĩ gwĩka atĩa? Nomo, ũngĩrora reke twambe harĩ nomo ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana. No ĩkorwo ĩ straight, kana no ĩ bend either. Kana Joani no tũhote kuona. Ĩkorwo either ĩ straight, kana rĩngĩ ĩkorwo ĩ curved harĩ angle nini. Ĩtara affect function ya kĩga kĩu. Functionality. Ya kĩga kĩu. However, no ũkorwo na thĩna wa kĩga kĩu if one angĩkorwo harĩ karima gaka ka mathugumo gatiumĩrĩte harĩa mbere harĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, the urethra opening rĩ, rĩngĩ nĩ gathiaga gakaumĩrĩra haha thĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo kĩga kĩu gĩkahiana ta gĩa curve down. Still nĩ kĩfunctionaga mathugumo, nĩ kĩfunctionaga ona gũteithia mũtumia kuoha nda, na kĩu nĩ ũndũ ũkoragwo ũciarĩtwo naguo. Koguo mũndũ ũyũ no aciarirwo na thĩna ũyũ. Ũngĩonekana tondũ arauga my husband. Koguo nĩ auga mũthuriwe. Koguo rĩu harĩa haha hahota gũkorwo haha penete rĩ, nĩ harĩ mũrimũ twĩtaga Peyronie's disease. Na Peyronie's disease nĩ harĩa shaft especially mũndũrũme kĩga kĩu kĩgĩkorwo kĩrũgamĩte. Either makĩona kĩmwĩrĩ kĩhĩtie either kĩgonyoke kana kĩ bend kaũndũ ge cause irritation harĩ kĩgonyoke hanini. Na mostly nĩ ũndũ wa kũgonyoka rĩ, rĩngĩ akoragwo rĩngĩ makĩona kĩmwĩrĩ, rĩngĩ agakorwo nĩ kũhĩtia, kana rĩngĩ agakorwo he ũndũ wa kĩiga kĩagonyoka hanini. Hau hagonyokera nĩ hakoragwo na inflammation, na hagĩa na wĩimbo hau rĩ, nĩ hagĩaga plaque ĩformaga. Na thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ wona ya form plaque ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo Peyronie's disease. Na wona kĩiga kĩu kĩarũgama, hau
kuneneha uria hagirwo ni gukorwo hakineneha ni undu uguo harugama kabu yo hari eri yahota guthii ukore kirarora iguru kurora thi kana mwena na gitingihota ku function murimu uyu ukaga kaingi ni arume aria marona kimwiri na ino koragwo pure ni mutino accident ikoragwo ikihappen thina uria haha andu a nduthi no magĩe thĩna ũyũ tondu kiiga kĩo gĩtirugamĩte nĩ hinya kana rĩngĩ angĩkorwo nĩ agĩte na accident akaguthwo wega etanango no kĩgĩe na mũrimũ ũyũ wĩ prognosis ithatũ one wahota kũguthwo within mwaka na nuthu wimbo ũcio ũthire wahota kũguthwo within mwaka na nuthu waikare tu nĩ hagonyoku no hatira affect function kana uguthwo after mwaka na nuthu kiiga kiu githuke biũ treatment yakio ni variable no uthie ringi wanjio nyamu ta vitamin E ni hari ndawa cietagwo proteba na itionekanagia ta irutaga wira wega na actually studies iria ciĩkĩtwo itionanĩtie ta ndawa icio ihonagio ni hari cindano injectagwo hau kugeria guthengia plaque iyo calcium channel blockers botox ugetheca hau kuhota kurehe thina muno tondu ni oraga ndithecagwo hau ni eheragia mugutha to ukihure ukihonia ugetheca ri kuhota kurehe ndeto ni calcium channel blockers cia kugeria kuria kabu iyo ni hari riu ingirema hau ni kagwo surgery na surgery thia ukageria kuruta plaque iyo icio ciekagwo ni a plastic surgeon na urologist aria ma specialized na mirimu iyo herere mukia wa ngoro ri hekete ko aneurysm aneurysm yes good yes okay njuke hari kiiga kia mundu rume ati giake gitira hora riu ri ucio ni murimu na riri uhoro wigie Viagra kuratuika riu athuri ri ni undu wa hihi riko iria mena cio ma kuhingia ri uretererwo merie kabego mundu akaga guka ngoro ikahura ta mbaru ni guku ukaigua ati ng'ani athondekire agaragarite na guku riu mathina maya mothe ni undu wa excitement ino ndagitari macio mothe ni hathara nyingi muno ciukaga na maundu maya mathiko turamire Christmas koguo na tutirikitie kudiu na mathina ma Christmas riu turanjia gucidiu na mathina ma Valentine ino so kiria hapenaga number one mundurume kiiga giake kia ni kiagĩrĩirwo after ithaa rimwe kirikie kurugama na ndwagĩrĩirwo wi mundurume kiiga kiu kurugama ukaigua ruo tondu kingirugama uigue ruo ni kuonania ni kiranjia gu cause structure ya tissue tondu thakame iyo ni iraikara hau muno ni kirehagwo ni indo nyingi especially ni kirehagwo angikorwo mundurume ucio ni ahuthagira dawa ici tatuga ta dawa ici ta cocaine ici dawa ici illicit drugs ni irehaga Viagra ungirora commercial iria Viagra yaukire nayo dawa icio sorry gucigweta ritwa ciokire na commercial ati kiiga giaku kingirugama makiria ya mathaa mana wone ndigitari no dawa icio specifically tikose ni ndire ndona ona urologist aria ndanaria nao matire mona tondu ni riari kiu kingi happen yes dawa ici ciaranyuo ni undu wa uhoro wa kuona kimwiri the phosphodiesterase inhibitors ni iri side effect ya ngoro na twambe tuge ndwagĩrĩirwo ni kunyua dawa icio angikorwo kiiga giaku kana ngoro yaku ina thina na angikorwo ni uri pressure angikorwo ni ukiambata stairs ni uhumaga angikorwo ni uranjia gukorwo ringi ukiimba maguru ndwagĩrĩirwo ni kunyua dawa icio ndigitari waku uria kuonaga atakwirite no unyue dawa icio to thina ti gututhuka ti hatuthuka mikiheo kiria gikaga ni ati one ni ruaga blood pressure na no interact na dawa iria ingi iranyua it cause kira pressure yaku kugwa na pressure yaku igikinya kugwa ringi no ugie na no kona thina tena kingirwa mawanjie kuonana kimwiri ukorwo ngoro yaku ndira handle tondu ndiritu kuonana kimwiri hari mundurume koragwo ari exercise imwe nene muno tondu gutire part ya andu makiuga kuu no kirugo no hari physiological responses iria irathie ri maundu matuna ta mari ma kawaida ti ma kawaida tuna kari ma kawaida ri makoragwo he wira exercise imwe na koguo wina thina wa ngoro actually ungitwiria andu aria magite heart attack andu aria macenjetio mikiha tumeraga matana ma thibitari angikorwo ndukuhota kwambata stairs ndukanane kimwiri mundu ena thina wa thakame hypertension na diabetes
kenjuri kire kina njira njega ni mirimu iriku lifestyle diseases itumaga libido ya mundurume kana mutumia ego ciothe no tuge virtually ciothe one twanjie sukari diabetes ni tuma libido kana ukuhota kuona kimwiri hari mundurume especially igwe tondu i affectaga nerves iria ithiete kiga-ini kiu. Number 2, pressure naguo ni tumaga tondu pressure nayo yoka yanjagia ku affect mikiha uria ngoro iraruta wira. Number 3, cholesterol ici tutindaga tukiaririria ni affectaga tondu ithia hingite tumikiha turia tunini coming back. Stress ici tureigirira kugeria gwa karumu na muthenya umwe ni affectaga tondu studies iria cionenakite stress hormones ingithii iguru sex hormones ithiaga thi nayo yukaga hari mutumia yukaga hari mundurume especially njohi ici lifestyle diseases ici cia kwanja kunywa njohi ni affectaga testosterone iria hormone ya undurume na ni undu woguo estrogen iria ithui tutarenda muno iri njega kuri mutumia ikongerereka ukona mundurume ucio ndahota kuona kimwiri. Thigara the same. So mirimu yothe ya kuona kimwiri the first thing ankio tugage yo ni check engine ni affectaga kuonana kimwiri na ni agirirwo we mutumia mundurume ageje kugia thina na mathina na wakugwa kuhota kirungo gitango no ageta gitango we tatwire arume ona ko ndagitari nyathi ukibanda kire haha mundu akumenya atia ni nomo ogira maita maigana hari kiumi kurugama atakweka kana is it an indication ya kiga kia mundume kwirugamia ni kionanagia ati mwiri waku ni mwaka ati mwaka kawe na thina absolutely maita maigana ne ha dependaga na maundu mere 1 ena mirimu igi 2 miaka yake 3 stimulation kana area hahuruki no ugikona mundu wiki yathira kiga kiu gitarugamite wewe mutumia midlife crisis no marikomaga to the other extreme andu anekuta kuguruka mahaka wa mahianite late adolescent basically midlife crisis hari mundu rume korwo tari late adolescence iuria teenage cirogaga kuruke ngoria gutuha no hari mundu rume angikorwo at least 2 times a week or maita meri wiki matatu nduri ndurona hau witoro kwanja the number one thing wamba kumenya hena thina ni kwaga kiga kiu kurugama witoro night time erection kana rucini ugiukira ni hakorwo na thina munene muno no nginya wambe hama. Okay kego ate ndagitari twerekeire kwana tatu gutiriha mirimu iria atumia mangigea no makagia na thina wa kuhanda riria marenda gatagati-ini gaka twero tuhoro emergency pills wakora ciana na kana mundu ni agithire kirugo ugu ngira muthamaki ndagukimenya ni agiuka agakorwo ni atumira emergency pills mweri-ini umwe 2 mirimu cio uragweta angina uringi ni akiohirenda acoka athie backstreet handu hathie kuri ndagitari hihi eko ni enda guteithika tatara tugire riu ti ciana ni ciana cia ciana ciaku uria cikuiga igaikorwo cie responsible mothers mahinda maria mari gikinya. Twambe tuge emergency pill ndiaturagwo ya kunyuo ni mundu ordinary yathondekirwo mundu angiripwo anyitwo kia hinya atakwendaga akaheo niguo ndakanyite nda koguo emergency pill ti kindu gia gutinda mundu agitumira ti njega ni kihumu ni kihotaga guthie nyungu ya mwana gigekata gukurura kirakurura gikaruta haria mwana sponge iria mwana athia kwenyitirira ikarutwo nja riu niguo ona fertilization ingikika sperm inginyita egire riu moka matikuona ha kwenyitirira so ndungitindaga o ugikurura nyungu ya mwana kuri uria nyungu ya mwana ituritwo gwikururaga yo nyene uria iria irutaga sponge iyo no ndungitindaga ukimifosi ucio ti undu mwega hormonally tu riu mirimu iria ikunyita andu mirimu mirimu yumanaga na vagina ni akiingira ni aingirio kuma through the vagina ndiyo kana tuone uterus twabatie nyungu ya mwana uterus twabatie nyungu ya mwana ri ithie ihinge mikiha mukiha niguo urutaga itumbi kuma ovary-ini
ugoka uceretie itumbĩ rĩu nayo sperm yaumana na vagina ikambata ikahutĩria itumbĩ rĩu hau mũkiha-inĩ ũcio fallopian tube koguo itumbĩ itumbĩ harĩa thebu ya ovary nĩrĩauma rĩoka mũkiha-inĩ rĩoka fallopian tube nake mũndũrũme nake nayo sperm yauma na kũrĩa kĩanda kuma vagina yambatĩra cervix-inĩ yambata yaingĩra nyũngũ yathiĩ yakora egg itumbĩ fallopian tube rĩu fertilization cinyitanagĩra hau cianyitanĩra hau rĩ cigathiĩ na mũkiha ũcio rĩngĩ cikanyũrũrũka cigoka cikeigĩrĩra uterus. Rĩu mĩrimũ ĩmwe kũrĩ ĩmwe ĩhingaga mĩkiha ĩyo. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩkiha ĩyo ĩngĩhingĩka itumbĩ na sperm itikahutania ona angĩhoerwo atĩ chlamydia nĩ ĩmwe ĩrĩa ya maũndũ macio. Chlamydia, gonorrhea, E. coli na nyamũ ĩngĩ twĩtaga bacterial vaginosis icio ciothe ciambataga cikatura mahira kũrĩa mĩkiha-inĩ na cikahinga. Ndagĩtarĩ arenda kũnja ndũngĩthĩnja mũkiha ũcio kana nĩ microscopic? Mũkiha ũcio nĩ ta mũico wa mbairo ĩno yaku. Twanageria harĩ mwena ũngĩthĩnjwo mwena ũrĩa ũkuaga itumbĩ woyaga gĩoko kĩrĩa kĩnyitaga ũguo hau no kĩngĩhinga no gĩthĩnjwo no gũkũ gĩtagatĩ-inĩ kũngĩhinga gathabarĩ gaka gũtingĩthĩnjĩka tondũ nĩ hanini mũno. Kwĩ maũndũ mũirĩtu angĩka akaremwo nĩ kuoha nda nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ũragweta? Ĩni kũhinga mĩkiha ĩyo rĩu ĩyo nĩ ĩkagiria nyite nda. Fortunately for them rĩu nĩguokire kĩndũ twĩtaga in vitro fertilization koguo nĩ bypassaga mĩkiha na ikaingĩrĩrio na gũkũ kĩanda. Ĩrauma mbia cigana? Rĩrĩa ndaiguĩte rĩa mũico yarĩ $500,000 gũkũ Kenya kũgeria kũmwe na ti kuga atĩ nĩ kũnyita. Koguo memenyerere mĩrimũ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndeto cia kũruta nda na force ciria say mwana kũrĩ maratũmĩra koroci wakora nginya atũrire nginya thũngĩ nginya nakũ. Ũcio nĩ ũndũ mũru mũno. Kũhutia mũromo wa nyũngũ ya mwana kũhutia ũguo rĩ no gũkũrage hau atĩ nĩ nyitanaga na nerves. Ĩnyitanaga na nerve ĩtagwo vagus ĩthiaga ngoro na no ũhutie hau nyũngũ hau mũromo wa nyũngũ ũmĩkunye ũguo mũndũ akue tu. Ũkĩgeria kũhingũra reke tuge ndanagĩkua nĩ wagĩa mũnyaka, reke tuge ndanakua no nĩ ikara mũciĩ no nĩ arwara nĩ arehwo gwaku. Ũkĩhingũra harĩa njĩra ĩyo ya gũkua ya kũingĩria gũthiĩ nyũngũ rĩ ũrahingũra na force koguo nĩ ũratarũra no marĩ nĩyo ĩhingũraga mwana akĩciarwo no rĩu nĩ watarũra koguo nĩ kuga atĩ ĩngĩgakua mwana ũngĩ ũrĩ gũtarũra njĩra ĩyo ĩtagwo cervix rĩu ndĩgakua no kũrekia ĩrĩkuaga yakinyia handũ ĩkarekia. Mũnyaka nĩ atĩ again nĩ tũhotaga kuoha icio but ona ĩyo tio the biggest problem. The biggest problem nĩ atĩ indo icio irarutwo na mĩkuha rĩ ithiaga ikoraga nda ĩrĩa yuma kũu ikoraga mwana na itikũruta biũ. Koguo mũtumia atigagĩrwo kana mũirĩtu atigagĩrwo indo nguo. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mummified nĩ ndũĩ? Mummified ona nĩ beteta. Reke twambe twambĩrĩrie kĩndũ gĩkĩ gĩkuũ kĩrabuthĩra na wari ũhoro wa njogu mwana wothe na njogu na indo iria ciothe igũkuĩtwo nyũngũ rĩu nĩ ciatũratũrwo nĩ ciakua na itinauma. Rĩu nĩ nyama nguo irĩ kũu thĩinĩ wa nyũngũ cigakĩgĩa na infection biũ. Infection ĩngĩũraga mũirĩtu kana arĩ in the process agatũrwo nyũngũ icio agatũrwo igathiĩ kinya thũngĩ igatũrwo kinya mara. Twana operate kũruta mũirĩtu mũnini kũruta uterus tukĩgeragia kũhonia gũthinga mara make na ĩyo cost mbia cigana? Ũcio at least yarĩ Kenyatta Hospital koguo ũcio nĩguo tũrĩkie ndagĩtarĩ tondũ Musa nake nĩ nyingatire mũno rĩ discharge njega nĩ ĩrĩkũ? Hena andũ marauga fluids normal ovulation harĩ maũndũ macio rĩ nĩguo rĩu weheranĩre na rĩrĩ maguta marĩa ũtarĩirie gũtirĩ ũrakorwo ndagĩka tukiugaga ũhoro mũtumia wothe wĩ reproductive age nĩ arutaga discharge
discharge yumanaga na kũu nyũngũ ĩgokĩra cervix ĩkaumĩra vagina na ĩkaingĩha mũno hĩndĩ ĩrĩa ovulation ĩrekĩka kana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aharĩrio kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme. Hĩndĩ ĩyo discharge ĩkaingĩha biũ. Ĩyo nĩ njega na discharge njega ĩkoragwo ĩrĩ white kana kĩndũ ta kĩmira. Hĩndĩ ya ovulation yumaga ta kĩndũ ta wamira kĩmira. No ti kĩrĩa wĩna rĩmunia. Nĩ kĩmira clear colored. So discharge njega nĩ ya white na ndĩnungaga ũru. Okay. Na mũndũ ndethũaga. Okay. Ĩrĩ kwambĩrĩria gũcenjia rangi yatuĩka yellow kana yatuĩka green rĩ ti njega. Ĩrĩ gũcoka yambĩrĩria gũtuĩka mũndũ nĩ arethũa rĩ ti njega. Tondũ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo yeast ciĩthũagwo mũno na inungaga ta kĩndũ kĩgagatu. Cicio ti njega. No kũrĩ o mũtumia nĩ arĩ mũnungo wa mũtumia. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo a woman smell na mũndũ nĩ eyũĩ. Ĩngiuma nja ya hau ĩngĩkĩria hau rĩu angĩkorwo discharge macio nĩ maingĩ na ndarethamba wega rĩ rĩmwe na rĩmwe nĩmo macokaga makamatĩrĩra na kũrĩa rũgongo kũrĩa njugire no nginya eheranĩrie mĩromo yerĩ no ona mĩromo yo yenyewe rĩ nĩ turaga mayo. Okay. Koguo ona karĩ na discharge kana ndarĩ na discharge no nginya thambe mĩromo yo. Rĩu rĩ icio ingĩ niĩ ndikũmũrĩria thiĩ mũkorie ndagĩtarĩ John wa Kahe. Rĩu ndũkĩmahe namba yaku nĩguo magĩkũhũrĩre na mũtigathĩnĩrie ndagĩtarĩ mũmũrie ciũria ciagĩrĩire. Tũkoragwo na namba 0721 938 208. Ĩyo nĩyo ya wabici. Na tũkoragwo Nairobi Hospital. Ndũkoragwo kũndũ kũngĩ. Ũkoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza. Ũkoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza. Mũndũ orie Dr. Jane wa Kahe. Yes. Thank you mũno na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga andũ mangĩkuona kũ. Tũkoragwo twĩ namba yaku ya. Namba itũ ĩkoragwo 0722 016 801 na 0722016801 na tukoragwo haria wahetũka Joyland haria rwaka urorete ndenderũ hetagwo Kahigo stage na thibitarĩ itũ nĩ St Peter and Nan Medical Center. Na thĩinĩ wa Facebook. The Facebook St Peter and Nan Medical Center rwaka nĩguo tu. Ndagĩtarĩ nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa Facebook? Haya. Ona Twitter. Wĩtaga atĩa? Twitter. Wĩtaga Ojo. Jane wa Kahe. Yaga Instagram. Atata. Public demand ndagĩtarĩ Joan andũ moiga matinaigania marĩgĩtarĩ no nĩ mũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Michael mũthenya wa rũciũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 hwainĩ tũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge na Michael Njenga nani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera mũgĩ na ihinda rĩega na tuma na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe hamwe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga hena rwĩmbo rwetwo maheni hanini tu atĩ ona ũkĩragwo ũrĩa ũrerwo ũmenye nĩ maheni mũndũ wĩna bata nawe rũciũ rĩ na mwaka mũgima ndarĩ na bata nawe rĩ waya ũkorwo nĩ maheni mũgĩ na mũthenya mwega.